Kwa ihinda iraya aikari a matura ma Laikipia irathiro na Laikipia ya rugongo maturaga metereire muthenya uria magakirwo wega barabara ya kuma Nanyuki guthii Doldol iria kwaura itagerekaga na kwara igaturia gitangiko kia rukungu tondu barabara ino ria iriga gugathondekwo ni miaka mingi muno mihituku ona aheshimiwa aria marari hau mbere matiramirumbuyagia irari bara thuku muno ni tondu marima maria marari barabara ino andu atu tukari tunini gakari karaingagira mundu muno uri ungi akamba gweterera kaumire ni uria marima marari mariku koguo ona ihinda riri irathondekwo ni tondu mutaratara ucio ni ndirona no urathie na mbere nie no njurie ithondekwo no ritu uria ukwagirira nginya marori maya matige guthukia mwena uyu muno makiria mwena wa Guomotho. Miaka iyo yothe maturagia ciraniro itari na umithio iria meragirwo ni ateti o hindi ya gwetha iturwa no thutha ucio ndeto icio igakinya hau undu uria uturagia aikari aya na matukuya tori twakinyite handu tukona ta twakinya muthia irakinyite nginya gaitwo Maramu ni andu a Batuku makinyite andu magaita Maramu tondu riu ni maronete ona riu barabara ino ndigwakwo ithuĩ nitwahanite ta tũrĩte na nturonire riu gacira gaka ni kana ni atucokie ti muciĩ. Aikari marauga mari na mwihoko matura mao ni mekwarahuka kiwonjoria kuona hau kabere gutiri undu ngirahotekekire atwarithia a ngari cia wonjoria makiuga murigo wa guturia ngari garaji ni wahutha ni tondu no kihuthagirwo ni rori cia muthanga na ni rori nditu na riu twina gikeno kinene muno riria turona barabara ino igithondekwo riria turona barabara ino ni ambiria ni atuhe mwihoko ati matura maya mena gukiara ni mekuhinguka andu aria mathiaga muno wa kianda riu ngari ciao itigucoka guthukanga ringi Fareno ni ratugia muno to ni aina marima maingi muno antu akona ma challenges maingi muno makuguithia customer kivikivi gathuka no riu ndiracokeria thirikari nene ngatho. Jacob Omondi uria urarugamirira waki uyu augite barabara ino ya kilomita 70 igwakwo na matena itena ria mbere ria kilomita 10 rikirigirirwo kurika muthia-ini wa mwaka uyu nafaa kitu kama 1 year isipokuwa nini climate inaweza change kama saa hii kuna rainy season inaweza prolong the period lakini matarajio ni 1 year. Aikari a matura maria barabara ino iratuikaniria metereire kurika kwa waki uyu niguo mambie gutara irathimo iria cikuma thutha handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Winrose Wangui.